akoretwo agituiko. Look at me. Doro akamanda fiu gitoro kiria gigatuika kimande. Andu makiaragia ndumatiko makiuga na uga no muhonoku athira tukionaga mere nduri muthiru uri o moko-ini ma mumbi agikirwo muigua aikaraga naguo ndakanetũgĩrie. Can I tell you something? Na muinuke muoyo uguo. Bishop Mothe atwiraga Ngai ni ari ki? Ati atwiraga atia? Ngai ni ari thigithigi. Na agatura maundu mangi tukamenyera ku? Roko. Twakinya. Ohoro wa Ngai ndugacoke gukurituhira. Kuria wanagera, kundu wanatuikania. Ona kuria wanahika mathaa mana. Ira Ngai thengio to no ndaumire ndi mugima na atumia ni matemengagwo. Na makakua no Ngai wagiririe. Na moini wa rubogire newe ogira. Tene wekaga atia? Ogwo atige kuo gutari. Ne kogiria giragia. Gekuo gekwanda magora igira ngari waringithia murango bu nikiranaga. Eyo. Ngai akagirio kue. Ogekora na ikuru ugo gekuo ni kiharia ndaramia Simon. No Ngai ni ogiragia gekuo nginya ogethi toro gekuo ni kiugaga riu ni akoma no tumunyite wega na ndarahoya. Ngai ni ogiragia. Nikio tumwiraga angithenga ndagika imwe ni wathira ni kugiria giragio kue gikuo gutire mochari jihoru cukuru ni cihoraga no mochari never cukuru ni cihoraga thibitari ni cio no mochari never. Ona Biblia ugaga mbirira ndiri yahuna ni Ngai ogiragia niwe ogiragia gue. Oh God. Angithenga uguo no wathira nginya guku gikuo ona guku ona ndanakiona kanitha ndu mugiti tuthi mbere ya Ngai o mwagatigwo mbere ya Ngai biu kora riu roga mai mukona nyirang'ania ndanokira na ndanokira githi kwiro dada mwana ithe witu athire tene akina muhunjia murata witu ahunjagia muno twe Simba Center no atuhunjagia conference ya wiki ngima athire kuhunjia conference akigua ruo muno agiikara thi handu ta haho akihunjia aikaire thi uguo arikia akiinuka agikua. Neka yogiragia. So listen to me. Ngai ekirire foro moigua mwiri uguo. Neka thirira hana tagitia na tagithi handu uge I'm Apostle Paul ura moiguaga thesha. Athikuga nini Paul ura moiguaga honanagia moigua chui akauga ne Ngai wikaga uguo. Rekoda tineni nyinete riburago iru neria gwikuja guoko gatabruka ugethi kwenda kwigoca muigua chui ukahorera. Simon akenda kugate sina haja tena yaku atineni Simon bogwa ben muigua chui kahorera kauga Simba Ayunda ndiye anaguru sio mimi. Simba anafanya nini? Anaguruba. Bishop JJ akenda kuona ni ore muhunjia miaka mingi na ore hunjetie thi othe home na we ugethi okay undu chui yega ukahore ukenda gukinyukia uguo na hips uguo woni andu ati uria wikuo kiu githurika kaboga koma thiko ici Ngai ugoka na safi uguo to ni muodoro mweru uguo na safi uguo inainetie andu mone we na muodoro ugithi kuhura kona haria ikauga check engine check engine kendo yarenga ukona Mercedes njeru tindikitwo ni andu tathate uguo muhuragirwo honi ukaigua thoni ne njeru ni ya white na mahoni pi ukahitũkwo ni tukutuku ta inya andu anduthi magagwika we huna akiri andu anduthi kwani andu ri hakiri ni barore muhingite tukutuku ithatu inathi kwanje gakuhitukire gambite tari migogo ohorirwo muigua wambe horerie Mercedes mau uririkane ni Ngai uheana. Thank you God. Glory to God. Gokaera Jehova Ngai wa
Nikiona akiamenyaga Tiriza, nikutengeneze nikunde, si utanisahau tu. Basi, aningo kuthakaria wega njoke ngoime kibeti. Ginya riria ukagĩa kariko nani. Gukuheriri tu no wareti. Ndimihinyi oguo. Jane ngegwĩta ũkandungate ũgĩtua munjuanjie nawe ũkũriũrũrũka ngũgũthiũrũrũkia gũkũ gũthiũrũrũkie ndugiuga cindwe hatirĩ cindwe haha nĩ mũigua nginya ũrĩa ikara naguo wĩre Ngai rĩu ngũikara ũguo renda. I surrender. I surrender. Nĩkũnyita nyitire. Ukiaga megutha, thank you nekwaga. Can I tell you something? Bishop Muthe atwiraga Ngai nĩ arĩ kĩ? Areke tũhunjie. Ta njĩra ya atĩrĩrĩ, kanitha ta ũyũ wa priesthood. Mimi napenda esi sana. Ngai akũrathime esi. Esi ũyũ ũrona haha SK. Angĩtumĩrĩra haha na ihuri. Thaisi atwire nĩ rĩa roho ri. Nĩigana mangĩtikia maviu atĩ nĩ roho. Nyonia na guoko. Nĩigana mangĩgĩa njika. Mũndũ ũkĩgĩa dauti na roho nyonia. Nĩigana mangĩthama kanitha tondũ hena mũpriest mwe na ihu. Nyonia ide bora mwagĩtigara nĩ ũrĩa mwĩkĩre ahonoku. Stahaiga njota ngĩgĩthama rĩngĩ kũnda priest maraciara. Ule weru Kaide mwire muheti na mwana ni utamo kuri manemo makanitha tondu ngamwire tu na ihuna ki ake magaciarira mucii woneke Ngai oneka ni gugithama gwaku yora githamire kanitha tondu mwiru turainagia haria na ihu gwaku magaciarire tu atatu twana hau ugithame akwanja kamwe thura ni rona ni ona tiga guku biyo thura ekararegera mwena wa nduthuki Isioro kararegera tua nduthuki-inĩ ũguo na neighborhood gathi gũcera nĩ marakĩra na we wĩte gagũka tohorota kangĩtuthũra birthday aka gaikara gũkũ mũrĩigua banskazo yagabotua ĩra ũcio mũrigainie kwa mpole Ngai nĩ arĩ thigithigi. Kende mwĩra ndenda kuga. Ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Maria TS. Maria nĩ ainũkire hwaĩ-inĩ ũmwe. Agĩkora nyina na ithe tondũ ndarĩ mũhiku ena ihu. Na nyina nĩ aramũria Mary. Ihu gwakwa nĩ rĩaũ? Mary ta njĩrai Mary aratarĩria atĩa? Wewe nyina wa Mary no wĩtĩkie nĩ roho. Kwanja nĩ wa nyũmba ya thĩnjĩri na mwarĩguo nĩ oka na ihu na arakwĩra nĩ roho nĩ arahenania ihu mapio nĩ rĩaũ riumĩte kũ kwĩ mwathani riumĩte kwĩ roho naguo na Maria ararũgama na ground niĩ mami ndiũĩ mũndũrũme ona ũhana still ndiũĩ ona nyina can't believe nyina aramwĩra ndaciarĩtwo 1942 ndirĩ ndaigua roho ĩkĩte ũguo kwenda huko ate roho koja kinya showe ore atuetwo Mary nio atembere na ihu riao dashi alio 1885 ngigithio kerera ne father wale muitaliano etoko fendereki onduando ndire ndaigua roho ikitemetigwa yo ne waganu ena gwa kaigirira roho neighbor makauga ne kwaya ici mathiaga ne kesa ici cio tuko gutiri mundu ngitikirie kinya tatawe roho ona nyina ndio kimuria ringi eithe ona Simon kiritu karaga kukage kwira ni roho ithe tuka gucia hukoria maito ta njokerera tondo hire kiremba vote thiri koretwo na roho ri dana igwa nginya migambo na roho muikaire atia na roho
kai roho ageire mwiri roho ndirenda kumwira mwirute igukiraga Ngai ni ari thigithigi na tungitikira kurehe ihinda riu thaa ici tondu Biblia ndiaritie Maria went through pain, through rejection, through discussion, through gossip, through rumor. Tondu nima gutire mundu taretekia ona Jusufu oikio cio ti mutheru marabangite kuhikania no Jusufu ni taratengerire tutingetekia ni roho no kairitu no kararugama ni roho wira uyu ni roho ta njira ikanitha wa thaa ici kungikora controversy ihana atia ni hakuhe roho andike statement kwa DCI roho ashikwe ona ngeigua gutwika kamatwe anaharibu watoto uyo roho matiangia roga meuge kanisa hizo sinyaganywe barua na huyo pastor wa hiyo kanisa shikwe roho Dawasi arugate kama roho hata jireta polisi iliyo karibu hiyo kanisa ivugwe lazima roho ajitokereze ucio rutite wira uyu ndakwira u no ihureti arogamire tondu ari andu maroiga Ngai ndarogamirie project Ngai ni ari maundu make wona mundu handu tiga yes that's good urenda kunjira uyu angira ciarindi wa youth ni riau angira ciarindi wa Dibora ni riau angira thuria kanitha ni riau how can Mary justify this in today's church kanitha uyu ira andu oiru kanitha uyu ira ma magistrate mawakiri na andu FBI DCI wachunguzi Ngai ni ari thigithigi muiretu uyu nginya we mwene ni arauga na kanua gake ingegea ihuatia na ndiye mundurume kira we onawe hii mdomo chamaza mudogoto Zakaria ageria kwagiu na roho kugeria kuga hende mukoro mutumia kwa ni mukoro tungigia mwana atia erirwo kanua kau gakire gaka zip your mouth ta imagine tare uni nyume ha kigongona ine hingeirwo kwaria haha nyume na guku neigana matangiuga na gwithahia ni aniko ni Ngai karahingeirwo hau iguru ni aritie muno ndo jeje inake haha ndakionagio arahoreirio hau uguo araria na moko na tuma nake memburi areko niguthaka na Ngai na ndangirathima ngari na ndangirathima ona anyararite Ngai kunyarara we niguo meigirire mena kuria na sa meitherwo ringi muno nake aronirio ari aroniri maitho-ini ma ciana kwaja ciana ciake nicio maku toyo mukuru araugire ndagakinya kanitha ndakura andu mangiaria no mundu wakiririo ni roho ha ndungiguithia andu atia ni roho mugukaranagia nikio ndenda gukura from today ignore people itanjirai ndimurie ni mwe Jesu riria ciarirwo Herode akienda kumuraga Jusufu alirwo na kiroto oya mwana na nyina ukamahitha Misri. Let me preach to you. Akuire Maria na kana Misri. Muthamaki wa Misri etagwo o Farao. Waguko Jesu aciarirwo aretwo Herode. Eriri gutiro tari na thina na ciana. Farao endaga kuraga Musa, Herode enda kuraga Jesu. Thina wao ni uyu, Herode ndari wira na Musa na ke Farao ndari wira na Jesu. Koguo Ngai akama swap. See that. Herode arenda kuraga Jesu thina wake ni Jesu thina wake ti Musa. Na ke Farao thina wake ni Musa ti Jesu. Koguo Jesu kuhithwo ko ndari na issue. As if no kuri kwa hoi mehiana no Misri kuhegwo Ngai nyeni na nikuo muhonokio wake ndia hithitwo mundu ungionire Jesu Misri angeugire atia Ngai kwa devil worshippers maraikurukire na ithe ndoi ni andu aithito na nduma kwanja marathirio utuko ndoi ni andu aithito na njuthubu nicio magirite kwanja ndora mathia biashara kugira indo Misri makauga ndamatiga kou magirite indo cia wira ani kunagwo ona kana kaura ndirakonira gaitangatanga kou Misri gagithaka na tona twa Misri niguo ndirarigiro niko Isaya ugaga tene muhonokia wa the yothe na nikimareka Misri ko ni muhonokia
kae ngai ucio wao ndangĩũraga Herode yorage Herode Jesu atũre ngai nĩ arĩ thigithigi ũngĩgakora mũndũ ngai ahithĩte handũ kira ngai nĩ ahithaga andũ ake anywhere nĩkĩo ndakũra ndaumĩrĩire gwa Queen Jane ngai no akũhithe anywhere ngai no ahithe mũhonokia nginya kwa ngoma na nĩkĩo Biblia ĩkuga no ũngĩkarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma no agakũgĩra kuo no ũkore mwarĩ wa ithe ahithĩtwo nĩ ngai handũ agacoka acomoke we nawe ũtigwo na history ya harĩa ararĩ ngai maũndũ make na ngai no akũhithe wakora mũndũ mũhithe handũ kĩo ti ndokĩaria ngai no akũgerie ruo-inĩ nginya ũhithwo Misiri ngwĩraga mũhunjia ũcio tuma nake 203 nderĩte ngai ndikahunjia rĩngĩ Jeremiah chapter 20 verse 9 nĩyo muonaga poster ciakwa ciothe ikĩandĩkwo hau thĩ Jeremiah 29 yugaga there is fire in my bones hiyo niyo moto yakwa kũrĩa guothe ndanahunjia ona America ona my motto is there is fire in my bones tondũ rĩrĩa ndanauga ndikũhunjia ũhoro ũcio nĩrĩo ũthĩnagia mũno I wish ko pastor no ũtige kara hau ũguthũke Jeremiah 20 verse 9 na hau ndũkahinge tondũ nĩho maithini thimu ĩrĩ kaha eci tũhunjie kaha brother ngai angĩkũigĩrĩra nyongo-inĩ agĩgũtura no agũtware nginya Misiri ha twĩna airĩtu itũ marutaga wĩra wa kũruga siwe ni mpishi yaigana ha mathomeire wĩra mĩkawa let me see andũ a hotero andũ a hoteli tarũgama mũndũ thomeire maũndũ ma hotel keeping food and beverages can you stand up food and beverage rũgamai hotel keeping just stand up andũ aya nĩ ahonoku ũngĩkorwo ũyũ endagia hoteli safari park kana ũyũ ti ũtindoke macharĩnji ndamũkora rĩu eka makis nona hau jiranis nĩ harakunũrĩra andũ nĩkuo ngai onete akorwo ahithĩtwo kũu kwa ihinda nĩ mũhithe Misiri ĩyo atatoka wakati wake kifika Biblia ugaga na thutha ihinda Herode agĩkua akua rĩ ngai akĩmagĩra Misiri kĩmacokia kwao nĩ mariuma kũu gũtamagĩrĩire korwo ti kwega nao at the fullness of time kana ithe ngai amũrathime tena wĩra mĩkawa wandĩkagwo andũ arĩa magũire 80 rĩu nĩ mũrona nĩ certificate na madiploma na madigiri maruta mawĩra mau koguo korwo wĩ hana nĩ ũkũmaga mawĩito menya nginya thomu gũgũkĩra they have papers ĩra mũkawa nĩ gũthomerwo tu Afrika na nginya thaa ici ithe mũtiraturĩini nginya house girls tagwata mwanake ũyũ bio si muna train hata house girls housekeepers na mũreherie kiugo house girl mũrameta house managers ithe rĩu matirandĩkwo na certificate koguo mawĩra mau ti ma failures tiga gũkoma mũirĩtu wa wĩra no kwa nĩ mũthomu gũgũkĩra no harĩa ũhikĩte kũu no harĩa wahikirio nĩ mũndũ wĩna mbia mũhiki ũcio nĩ mũthomu gũgũkĩra no harĩa ũhikĩtio nĩ mũndũ mũtongu angĩigĩrĩra maratathi make hau metha igũrũ dining yaku no kũgũo ũngĩgwa wonete ena higher diploma in cooking and bed making na we taritari ũrutagĩra ũrĩrĩ ũguo ũhumbĩrĩte nuthu na ũkaimbaga na ũkĩna ngofu na ũnyondia na ũgatũndũ tuwe kwa igũrũ tugũcoka huko mairĩtu wa wĩra ni uraigwa Esther hakuna kulibuku wasichana wa nyumba unanisikiliza kwa maskini wewe inyo mkomana kamekawa hesimu waiters neguo brother ya ndona makomana kamekawa digirigo ne ona kororoguo na thura mundu wa komando mekawa ne ngokuonia wewe pana kemea watu kwa hoteli wewe hata wewe etia kindu horeire mundu cio muthomu gukira no raigwa we etia matumbe horeire itumbe tu niro natũma ũkũge kũu guothe ndirauga itumbe na kore macho niki itumbe tu macho rĩtikahĩa macho no rakoma mũndũ wĩna diploma waiga nduthi hau aruta kĩjaketi na ngũbia ũke kũruma na mũkawa kila mtu aheshimiwe na korwo ngai amuhithĩte hau kwake kwa ihinda kwa muda tu wana mũndũ Misiri yako hapo kwa muda ndathoma hau na ingiuga atĩ ndikamũgweta ona hujia tu anatiga wĩra Pastor Sa atuheire rũgano haha harĩ mwatigire kũhunjia Mombasa and I'm sure I am
A witness of that. Akijira ndakahunjia rĩngĩ. No ndiakĩmenyire marĩa akĩtagathia kagũra thigara. Athia kenyuaga na fara nigetha andũ othe mamenye ti mũhonoku. Ũguo. Nigetha andũ othe marĩkie nake. Haha andũ hakinyaga hau ũkauga ndĩrenda andũ othe mamenye. Ndagaithirie mũndũ mũite kũmenya na mahĩtanĩtie na Ngai. Harĩa ngari mbathi cia gũthimĩrwo ikuaga ciĩtagwo atĩa? Harĩa hotel. Hotel ya chairman. Gari ciĩtwo Ken Silver hau. Mũndũ twahunjagia nake ngĩcira no mũhunjia. Kumbe nĩtũheirwo nĩ wĩra na kiuga nĩeherera Ngai. Ũcamũrĩ nake kũmwĩra Bwana asifiwe ndugu, akĩnjĩra nugu. Yesu Misiri. Ngĩrigwo Ngai. Kwa jana nĩ arenda kũngũthania njia gũka ajĩkĩte o akĩnjĩra ndũkananjĩre ũguo rĩngĩ we. Unasikia? Ndũkanagerie. No, by the way, nende mutira muhunjia ucio hatone acokire wira. Kumbe ambite kuguthurwo Misiri. Ni kwa ithitwo kwa ihinda. Yarode yakua ri. Sa James yakura thigara athia kinyuaga uguo andu amakupa angamwembeni mamenya ti muhunjia anymore. Aracamana na mutumia na kana. Pastor mwana ũyũ nĩegũkuaga kũhoya nĩ kuna thigara na kũiga thĩ. Nĩ kwanjia kũhoera mwana. Wera ndũkĩeherera ni majungu. Ũngĩgakora your sister kana wa priest team kana mũthuri wa kanitha mũthinĩkanu handũ ũthiĩ ũguo hĩtũkĩte handũ ũguo rĩngĩ ũgwethaga stage ũkore peti ko handũ kona-inĩ ena kĩnuthu. Ndũkarie mũno ona ndũgatue nĩ wona. No thutha ũcio mwethe mũrie mũrũ ngoro yaku ndingĩende thinĩkane ĩkinyio kwa ngoma. Kĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ warĩkia kuona tũnyitagĩra haha auma kwa ngoma mũrango-inĩ ũkamũtindĩka nginya mwĩrĩ kwenda kwa shetani kabisa. Ndũingĩre kwa ngoma ingia tiga gwĩtua ingira kũu nĩ kwagĩrĩire. Ithuĩ nĩ gũtindĩkĩrĩria tũtindĩkagĩrĩria tũkiuga mbinguni ni mbali. Wacha kora mũndũ ũcio mũrie mũrũ nĩ na huru na ndinoka gũgũtuĩra. No Biblia ugaga atĩrĩrĩ na nĩ twainaga rwĩmbo rũu Simoni tũrĩa kũrinũ atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũcokagia mũndũ njĩra. Ndiĩ rwĩmbo rũrĩa twainaga na rwĩmbo twainaga ũguo gũkena nĩ ũrĩa ũcokagia mũndũ njĩra-inĩ. Rather than you njarĩrĩre come talk to me. If you love me, if you love your sister, muhite kora ndrokasi. Mwana ndrokasi ira ndĩronire wacuka matatũ. Akĩmũndũ kĩu mũrarĩ nakĩo ai ucio mundu no wabangi ona ni ndiramũtuĩra no ti mundu mwega. Ndrokasi ni ngwendete few but that's not the way to go. My sister don't handũ hagũka wĩingĩre thimũ-inĩ. Akora cio nĩo maciarĩte. Kocio nĩ maratongoria praise team nĩ tũgakĩona Ngai. Iyo madhabahu itakaukiwa irakaukiwa kayo warĩ Ngai. Rekai ngwĩre kaũndũ kamwe gũtirĩ mũndũ ũngĩthahia kĩgongona. Kĩgongona nĩkĩo gĩthahagia andũ. Kĩgongona nĩ kĩrĩaga. Ukikuja na mambo zako madhabahu ndio itakukura. Wewe huwezi haribu madhabahu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthahia kĩgongona. Kĩgongona nĩwe kĩninaga. Na nĩkĩo atungatĩria tene mohagwo cuma. Nyororo na kĩrĩa na kĩngere. Nĩgetha ingĩra harĩa na maũndũ ngengere negene akua ĩkire. Andũ othe nĩ marigwa nĩ gũkirirwo mamũgĩre. Ti kĩgongona gĩakuaga. Ni ũrĩa wethahĩtie ũkuaga. Kuna mtu anaweza najisi madhabahu. Hakuna. Haiwezekani. Haiwezekani kamwe. Ugo inyuĩ mugaga nĩ kĩgongona nĩ gĩathaha gĩtingĩthaha. Nĩ andũ kĩrĩaga gĩkanina. Kĩhukagia na no gĩkũhukie nginya na rũciaro rwaku. Mũrikara thĩ na athuri taya metagwo Simon Ben akũrũ na Naomi makwĩre andũ arĩa manageria gwatũra kanitha wa gĩkũrinũ ũguo agatũra kanitha marĩkagia atĩa. Some of them die. Some of them get finished nginya na ciana ciao. Kĩgongona nĩkĩo kĩrĩanaga. Ona miaka ĩrĩ timithiru kuma mwanake mwathakana kanitha handũ itagwĩtinda ngegweta twĩ TV-inĩ. Ona ti miaka ĩrĩ nĩ mwaka na nuthu. Athuri acio kĩgongona makĩrũgama makĩra Ngai na mwana twaciarire watũruma Ngai na ũkorirwo ndũgocagwo athikirwo jume wengi. Kĩgongona nĩkĩo kĩrĩanaga. Wewe kwa ina vituko ciaku usikaribia hapa. Hii itakunamaliza. Sio wewe utamaliza. Kwa hivyo ndio tutoke tishwa ni andũ. Na wakora mwari wa ithe wanyu ehithĩtwo Misiri. Teo tidokearia muno. No korwo Ngai na gĩtũmi gĩake aguthũrwo na kũu Herode akorwa akua. Amucokie.
Ndiuge undu ungi nigetha munyite Ngai ndimurie ri mundu mukristiano wa ngwataniro ya Joshua ri mwaki wa Kamaeri angionire Joshua na Caleb makiuma kwa Rahabu ri na ni kwikaine mutumia uyu wira uri arutaga ri na gwakikirie kaga nginya ndio nio eri nginya ciana nicio eri nginya ni kuri advert ya gutangatha kwa Rahabu tondu ni mumaraya by profession wina marwa makanju mundu urekira itangatho radio-ini register no wende no korwo ndurakena gwaku uka kayore twakuina Petro kliniki citu buruburu ne kurigani na Equity Kawest ne bimaroni ni waigira gate ni o Jericho ni waigira gate ni ogu gorofa ya gatatu hari forest crust mutumia waku angĩũka nĩ tũrutagira andũ dirisha-inĩ tũkiona u ndũngĩonera ũru kwa Rahabu mama angĩmenya tũkũgeria dirisha-inĩ no cuke thayũ hiyo harĩu kũu nĩ kwa Rahabu nginya makinya according to woni wakwa nĩ kuonio monirio kũrĩa mangĩtuĩka safe matingĩathire gwa ciarĩ ndĩ nĩ egwĩta mũtungatĩri matingĩathire gwa cibũ egwĩta thigari matingathire kwa Shamanwani jumba 10 egwita cibũ mathire kuria mumaraya ona maingira kwa Rahabu amononire customer. Let me tell you kuria ore gutira kodita maini gogocenjia we niwe urugamaga na wiru wherever you be tondu aya wira ora Rahabu arutaga matiarutire aca matiarutire we amona ta customer na maingira kwa they were not customers mamuheire horo Rahabu skiza nego katoroka koni na itora no we na andu nyumba yaku no ndogotho kuingira guku ni agahonoka. Imagine hala hotho gakorwo ri kana urutaga wera ko ai andu makorire Johana mahomete ugu magikora Johana thigari cia borithi makioria Johana ithuĩ na tũ borithi no tũhonoke akimera eni ti mundu tangĩhonoka kiria mũgwĩka mũtikanaigĩrĩra mundu kigenyo uria thigari cigagĩrĩra mundu bangi na igakũigĩrĩra pistol kimera no mũhonoke na mũtikanaigĩrĩra mundu kigenyo thigari ikĩehera ũguo aya andu agwĩtia mbeca amagoti ino nĩ kanjũ ino kanjũ ngĩoka ihenya ikora Johana no tũhonoke ithuĩ na tũhonoke na tũtagia magoti akimera eni no mũhonoke no akorwo mwĩtagio cuba ĩmwe nĩyo mwĩrĩtwo mwĩtie mũtikanetie igĩrĩ oyaga ikira mwĩrĩtwo othe magĩũka ndenda kugira haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩhonoka na aruta wĩra ũrĩa arutaga. Kei ndĩmũrie kĩũria Ngai nĩ arĩ thigithigi mũrango ũngĩahingũrirwo ũguo rĩ mũndũ wa ngwatanĩro ya athigani aya acũthĩrĩrie ũguo kwa Rahabu sitting one ũyũ nĩ Joshua ũcio ũngĩ nĩ Eliud no ũrĩa wĩ thutha nĩ waraho na nĩo maratũtongoria gũthiĩ na nĩ watongoria thabarĩ nĩ atĩra na mekwa Rahabu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra WhatsApp group Facebook harĩ igũrũ kambĩrĩria na Joshua ndagweta maita maigana Pastor Muriithi kuonwo kwa Rahabu Ngai nĩ arĩ thigithigi maũndũ marĩa mothe ũkũgererio ta mau nĩ ũndũ wa andũ kwaga ku understand the situations na kũrĩa ũragerera persevere Ngai no akoragwo gwĩkĩrĩte mũigua nĩgetha gũtĩmu ĩtarekei ndĩmũrie thaikara thĩ hanini ndigwona ũyũ ĩtarekei ndĩmũrie Jona rĩ kũmerio nĩ kĩũngũyũ thikũ ithatũ inya na gũthiĩ Nineve na ndaugĩte athikũ rĩ nĩ ũra imagine kĩu nĩ gĩtũmi gĩa gũka kwĩramũka ti ndio nginya thimũ itaraingĩraga ndĩrameretio nĩ kĩũngũyũ mũtumia akororete hau kĩũngũyũ ũkamerio wameririo rĩ kayũmeragio wikendi kĩmenyire atĩ ũmũthĩ nĩ Monday kĩũngũyũ twamereirio ha thimũ nagire kũmwĩra thimũ yenda kĩũngũyũ no ĩkĩingĩre no ũngĩ ũrĩ wamerio kumania na hau nĩ irumi ũrĩa tu wakuuma mũciĩ ũkerwo gĩthiĩ ũmerio wainũka ũmũthĩ ndũnamerio
No atahikwo tene. Mothe watahikwo tene atia. Gwe kiongoyo kenge tiga njoki. Kiongoyo kiu ni Esther. Tie kiongoyo kenge handu. Urikora meretie mundu ona nie. Ona ni ndi merio. Do you want to tell me? Kanitha wa thaa ici no study maundu mau? Can we stand? Nikio Ngai nginya maundu mangi thaa ici ndangi manifest namo. Ndangionania na njira icio. Urainoka mucii thaa kenda twoka kuhuruka gakinyo go Simon korio ho gigutahikire muthenya. Umothe tutithi nawe tumerio. Ne kiongoyo Ngai ni ari thigithigi. Did you hear me? From today toiguanira hata kanitha. Don't judge anybody. Jona ne kohani na herania kana mwamumerie. Is it true or lies? This. Au mwamumerie. Ne moi karuda thiko ithatu. Is that true? Ni ayurage amenye kiararia ma. What should I do to prove to you? Ogwo muga gatiguo. What should I do to prove to someone? Nekegenyo. What should I do? I better let you just think what you want to think, say what you want to say, but I'm online to my destiny. Oh God. Pastor Domera. Ona ingiuga ati ndikamugweta. Ona ingiuga ndikamugweta. Ona kana njoke kwaria ngigwetaga ritwa riake. Kana njuge ndikagweta ritwa riake. Ngoro-ini yakwa thiini guguikara ta kwi mwaki ukumucina. Igua, hindi ndirauga ndikaria ndeto ciake. Ngoro-ini thiini ni ta kwi mwaki uramecina arafu ota ari mwaki uhingiriirio mahindi-ini makwa thiini. Kana ndina mwaki muhingiririe mahindi thiini. Kogwo the best thing muthikiririe. Riu ti kwanja ku fight weakness. Riu ni kwenjia chiria. Metha iguru. Reke mwathani akande. Reke mwathani akande riu. Athingie gitoro. Athondeke kiria arenda. Reke andu magwite kanyungu kana kinyungu kana kinyamu uguo. But wewe ji achirie. Come on, ji. Surrender to God. Surrender to God. Na ma weakness mothe mari orahuthika kana oragerera thiini wamo. Start counting them as your strength now. Ndakiri ogwo hindi imwe. I'm sorry to say this. Ngethi guturainwo kung fu. Kung fu ni hari utiganu wa kung fu na taekwondo na karate. Maundu mau ni mari utiganu. Kung fu ni rwagwo ni macaina na mamuno mahuthagira ciara guku. Guku guthaeca na kunyita guku na gutura maitho. Ndathi guturainwo haria twaturainagirwo ri. Ngiro mundu arugamaga na twara press ups iria mundu ekaga uguo. Ndugeke na ruhi wike na twara. Riu mwiri wakwa gukua twara. Ngeigua ndio hau nindanjia kunyarara ruo ruru. Aria maturainite mbere ri ni marerwo mokete to spy nao. Go spy kugeria ati kubanga nao haria mukinyite. Riu ri hena mawatho. Uroraiga kuguru na uria mureka. Boyu ekingutha. Kade wekingo. Riu ni agothire ngirakara. Ngitigana na mawatho ngimuhaicirira ngiruma. Riu mawatho ngeheria. Wari ndo ngingutha uguo. Mawatho ati utire bara ya mawatho. Riu ni kurumira haha. Riu tugigateithurano. Ni numite biu ndirarekia ndu ni ndamenyaga we ni aturinite ni kuhura muno. Riu wega ni nyite na nume. Tondu ni mawatho mau ndikiririria. Hari andu mahana tani. Ona guikara kwa Ngai to mawatho tunini tware mano haicirira andu. Simon Ben ni boxer by profession. Ni Simon tutingirwa nawe. Tondu we gukobange ngundi icio mubangaga ndiramenya ni ukuhura. Uri ingika Simon ni ndungihura onari. Ngucoka thutha makinya matano njoe mahiga ni ukuona we. Taona. Yeyo tingirwa ate ici ate kana ngire banga. Yeyo tirabangana. Noguo niguo honoki ingi mahana. Arerwo bare no rwagwo na witikio ukamuona na ruku. Eno ti bara mwire na thakame ucio Facebook. Bare no ni amaroho ucio irumini. Riu mahana tani mwena wa bara ya mwiri. Ni Simon tutingirwa twabanga gukihura. Ndoke njuka na matharaita. Ithano akifieki. Noguo niguo ndu ingi mahana. Turauga bara ni awite. Atireke igukiririria.
so are hakuhe yo ne principle mo ya bara ya kiroho no we handu hoguo ri yo na thimbu yo na banga yo na ruhiu yo na magego urumire na hatiuma hakuruma yuma bara ya wetekio no we ni uguthukiire waru moigua ruo persevere the pain utire kindu gicama ta gukiririria utire kindu gicama ta gukiririria na ndemuhete rugano ruru kaingi mundu mwandunyire ngari ya goro 4.2 million na akindunya piu okaja ngari yo yagirirwo ngika campaign ndi horo-ini ta guku kihoya andu kura ngirwo ni athii mundu ucio ni andunyire piu andunyire kau umuthi ndeto icio cia ngari tutingitinda tukiaria tona imwe ndiciui lakini ni nyaganya ngapi ni urathoma kindu umuthi learn to let go learn gukiririria ngai no agwikire korwo ndiatunyirwo ngari yo hihi kana ngai onete ona ko opportunity ngithiraga some doors will close to ngai na menya waikira murango ucio that's all so I don't regret losing anything I don't regret losing anything I don't regret losing a job, losing an opportunity, losing elections, losing whatever. Don't regret. Muthenya umwe tukithie na ikuru twena muini wetagwo mishara twathire hare ha morora-ini tukireha ngari twareha ngari tukiriganirwo twe hau mishara agikorwo ni ariganirwo ni kaseti duka-ini agitengera kugira twekagera kaseti handruma. You remember that Simon? Na tukana ikuru rire toinaga na inywe we ngai ndagukinyitie hau ni ithui rira toinaga stage we mwathani ni akurathimite wainite mbere itu tugicoka guka we no athiathiite tarugama Simon he ando ya karugano kanini tu ni murana muthuri uyu demo cie gwitu kaimbaga ne ndamwandikiire marwa ma kuria wira nyonete kaseti yake ngona Simon Mbogwa Ben na Kuru Gospel Singers ngoya address ngamwandikira demo ini muno mugitikira kunjoya nyinage badine yanyu no muthi ndari ajokeria marwa ma no muigua au koma ti akinyire taona mathanduku mau matiare mao marwa. So Simon ndio tuokaga na ikuru tukithi ngari la twari tuingire egitutiga. So we waited, we boarded the next vehicle tugithie ngari la twaingirire ne yurire narua twakinya handara meya tukimikinyira na ngari icio ikirumanirira ciere iria tore na iria tungithire nayo twakinya girigiri ikidivert ikiingira girigiri town ithio tukinyorotha ikiiga muthii girigiri ikiumira highway ndiakirire haria hetagwo Kikope ikirengwo ni lori nuthu ikiuraga andu umwe anana roshine twena ikuru twathia kumirora borithi central tugaga ino ni iria turarihite. Don't complain for losing even anything ona gucererwo even to be late ngai ni ari maundu make ona Simon kwaga kujokeria marwa he gitumi ona application ira wikiti kaga guka. Don't complain, no tige ku blame andu ni ng'ania wekire ngai no akuhure muigua chui tondu haha wahituka waruga haha ndukariria andu ndukoneka ringi you never welcome people. Let me ask you, mandu kama ugaga uria wihokekaga na kinini ni akihokerwo nyi mundu tehokaga na kinini aikorwo ka invite andu gwaku aka mansion gutire hingo ta wegoka ajia kuania ngai na kauga gukomboraga single room no unyite andu geni gwaku mundu aumaga hau jakaria na neighbors kamera no muthi ni ngumunegenera ndina birthday ya mwana na ndiramba kahama haha kana nguiga ite haha nja karia na neighbors oya kira birthday hau no kuri andu meroho wa kwimena kabo howe kwene ati ngwendaga uhe gwaku wi hindorari na wasa ingwendaga riri birthday ya mwana wakwa ngekira gwaku ageni magoka moi kuu nikuo gwaku no uriconoka tondu no aringirwo ni ngoma na tandu maragutambura egoga na motika kinyange gite kiu giakwa ni moko hakira itigiko hau no andu matige kuria tone kwa ubio ara matakire thoni ikagwita hau jakura turokasi tondu ti gwaku riu no mundu tigia kuga kuo no ta gwakwa no ti
tuari kulingana na tuhana na yani it's more of a sister koguo no wende how haku we admini yo hara twanarira mburi gwakwa buruburu hauja tu hado hahinyaru tu tukaria mburi muno kana tiguo Grace unapenda pale huko bona usijipende mwenyewe ndukiriria tu we thomera haria tuma karathi brother naho hao horo wa undu ucio ni ndathaithire mwathani mahinda matatu ati aunjehererie coka thutha hanini we are winding up uikarage uri murekio wa shaitani atukurage ati tacoka thutha hanini verse 7 na riri tondu wa uria maundu macio ndaguuriirio mari manene uyu tondu uria ndambatiritio gakinyio handu hanene niguo ndikae gwitugiria ni undu wa mo gukira kwagira ngereherwo thigithigi ndarehitheirio undu hana ta muigwa munene ndotige tondu uria ndaguririo nigetha ndigegambararia nditogeria gukira kwagira gukira kwagira ni kuga ndigetia beyond repair ndikehure gethori ndigatia gwitogeria gukira kwagira ni kuga gwitia beyond the levels cia mwitio kwaigua beyond ngehorwo gathigithigi fulani ngehorwo gastopa ukihorwo kamisiri fulani kiongoyo fulani gikomeria wa makosa right ogetho ndugete gukira kwagira ndio ajia kurora nao ajia kurora maisha maku njokete atia nginyete ha na ajia kuyuria ingirathimwo kweli can I be the same beyond urora wareti urie to ko baba migite o tondu ingibaiba tarugama Grace ni kuri andu kinya makowe tarugama daktari kuri andu kinya makowe tondu marathimirwo makugeithagio o ndugeithie wewe na gikeno uguo hau uguo agikirire refo yaku kuhutia koja tiga toguo tarugama nguo ni uratheni mageithagio na itonga rugama we sister ayare ni maskini mageithagio uguo riko ana tereke tu ara ni roguo ndari gweterere riu nikimeni oikona mundu akugeithia te gukurora rora wareti ringi atheni mageithagio uguo riu ri ni ndramenya ona ni kumenya kai gukio ni kugukora no mau ni matharau makirite gutheca mundu na kahiu tokoro Ngai agite gukurathima tondu ngikinyi urefu ingi ungigeithagia andu uguo na haha mithia-ini uguo twara uguo ta wina ndutu cia moko isi na waka kwene ugaikaraja aria ngimethi-ini winja we urio nikio kauga ndiye kana ni ndum mekuhurite kana ni ite mathambitie na jik he undu njiguire na ni blockaga akoni blockaga nduikara ward uko na hospitali uikara ward inoka mekotha bititi cio na jik na ni hinganaga nikio winja andu aria ngothe me nyumba makenereire kou kwa mwarwa ithe kana we ni ubrokaga ugugikaga gwika atia kana rero igeithio cio niwe mami andu hokirore mamu wao niwe mamu wanyu rero niwe mami ni wega itaikara ithe ndimwire